Ituura-ini ria Mweiga kaunti-ini ya Nyeri turacemania na Miriam Muthoni, mutumia wa General Mathenge wa Mirugi, uria wari umwe wa njamba iria itetikirire kuoya moko na iguru mbere ya muthungu. Miriam Muthoni ari na gikeno thutha wa thirikari gwitika mbu yake iria akoretwo agitena agithaithana athondekerwo barabara iria ithiite nginya gwake mucii, kuona irari mbica ya ruo na kigiriko kuriwe makiria riria mbura yaringa. Ni wega tondu barabara ino ni nyingi na iraturaga indiragia na ngera ciana ciakwa itige kunegena irugamitie ngari barabara, ngamera Ngai ari kuo ni irambiriirio, Ngai tumerike. Ino ni irari barabara iria irathiite nginya mucii kwa Miriam Muthoni, na mbica ino igarurukite na gutuika uu thutha wa mubunge wa kieni kanini kega guthagania mihango ya guthondekwo kwa barabara ino. Mwari wa Dedan Kimathi Evelyn wa Jogo ni atugirite ikinya riri akiuga ni hari bata njamba cia mau kuririkanwo, kuona wiyathi uria tukenagira ta bururi wagurirwo na thakame ni njamba ici iria cieyumire Gikeno na igitikira kuingira mutitu kung'ethanira na nyakeru. Twakena muno ni tondu ni tuona thirikari itu ni ambia gutungatira itungati iria ciarwirire wiyathi, ni tondu barabara iria mutongoria wa bururi mugathe Uhuru wa Kenyatta erire mutumia uyu mukuru ati ni guthondeka na gituma mujumbe wa guku kanini kega ni tuona ati thirikari ni rikitie kuhingia irikaniro ciao, na ni tukenete muno ithu twi family ya mau kana twi family cia andu aria marwirire wiyathi. Ino ni kinya rimwe forward kana one step forward kuringana na meririria marawirire wiyathi. Tiga gukenerera guthondekwo kwa barabara iria ithiite nginya gwake mucii, Miriam Muthoni ari na ndumiriri ya ngatho kuri mwene Nyaga ni kumugotithia gutura na kwiyonera matunda ma wiyathi uria mahuranagira magikinyira njiarwa na njiarwa. Ngai baba ni nyumbaro matwirire tuguikara bururi uri iria uri uki ni wega Ngai cengio baba kinya kire Nyaga kire biru yo wa Jerometa Inoro TV.